Mathaa manini marĩa matigarĩte nĩguo arutwo mahingũre cukuru tamu ya kerĩ, kũratuĩka maya kũhotoma, kuona cukuru cia thirikari itirĩ na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa kũgũra irio na gũkinyanĩria motungata mangĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo iria cukuru ibataraga. Cost is double. We cannot reduce the amount of food the children have been eating because that would be shooting ourselves in the foot. Kũringana na bajeti ya ũrũgamĩrĩri wa cukuru cia mũingĩ cia cekondarĩ, thogora wa mbembe ngũnia ya kiro 90 wambatĩire kuma ciringi 3000 nginya 6000, gũkũ ngũnia ya mboco ya kiro 90 ĩkĩambatĩra kuma ciringi 6000 nginya 10,000. Thogora ũyũ wambatĩrĩte rĩrĩ thirikari yugĩte ndĩkwenda mũrigo wa gũkinyanĩria mathabu arĩa matigarĩte kũrĩ aciari. Everybody is saying that the government should increase that capitation, but we are already giving 25.9% of the budget to education, which is the highest in the African region. Gũkũ thogora wa irio ũkĩambatĩra, mbeca iria igayagĩrwo o mũrutwo ciringi 22,244 o mwaka citicenjetie. We are looking at suppliers, we are looking at even those workers to be paid salaries. You will not wait until maybe that percentage comes. For those in boarding schools, maybe they may squeeze a little if parents are paying fees. Ciringi 5700 ciamũrĩtwo kũrĩ o mũrutwo wa cekondarĩ cia mũingĩ tamu ya mbere mwaka wa 2021, 4657 tamu ya kerĩ na ciringi 2702 mwaka ũcio. Ciringi 4733 ciahũthĩkire tamu ya mbere ya mwaka wa 2022 na mbeca ici ciaturanĩrwo igakinyia ciringi 17,792. Gĩcunjĩ kĩa arũgamĩrĩri a cukuru ici rĩu kĩrenda thirikari ĩheane mbeca iria itigarĩte ciringi 4451 harĩ o mũrutwo nĩguo kũrĩha mathirĩ ma mabata mangĩ ma cukuru. We are buying teaching learning materials. We are putting all the programs in place. So you need more money then. Maya magĩthiaga na mbere, aciari arĩa maracokia ciana cukuru nĩ maikĩtie makaya makiuga ona marĩhi ma ngari nĩ mambatĩire. Kitabu utapata labda imepanda mara mbili ya bei ambayo tumekuwa tukinunua. Mambo ya CBC, mambo ya watoto kufunga shule wiki moja na tunaitishwa sahii mpaka tulipe school fees 50%. Tamu hii wazazi wengi watashindwa kulipa. Government nayo inafaa ishughulike, bursaries zikizidi kuwa nyingi. Mimea pia iliharibika kwa shamba, hakuna kitu. Mtoto anatoka shule one week, akifika shuleni anarudishwa nyumbani, pesa tena inatakikana. Everybody is suffering. It is not because of one person. You can't say it is because of Magoha or because of who. There is a problem everywhere. If you want to look for maize in Tanzania or Uganda, you will not find it there. Kũringana na ministry ya gĩthomo, arutwo magĩrĩirwo gũcoka cukuru tamu ya kerĩ tarĩki 11. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.